Nĩnduĩte nĩnduĩte itua ngũrũmĩrĩre nĩnduĩte itua nĩnduĩte itua nĩnduĩte itua ngũrũmĩrĩre. Amen. Sasa tunaelekea kwenda nyumbani, lakini kabla tuende nyumbani, simunikubalie tu Daktari Kibicho awasalimie, msikie vizuri. Let us appreciate Dr. Kibicho anapokuja kutusalimia sasa. Ngwendaga nigetha kaundu karia kumwira gatigwo mutwe nigetha muikare mukanyitite. Let us appreciate Dr. Kibicho once again. Piga makofi mazuri, aje atusalimu, alafu akimaliza tuchukue baraka ili twende manyumbani mwetu. Amen. Can you tell your neighbor this grace called favor is your portion in Jesus name? Karibu sana daktari, karibu sana, karibu sana. Thank you so much. Karibu daktari. Thank you, thank you, thank you Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Geithia iwega ni mwahunjĩrio wega mũno ũhoro wa favor. Gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Thank you so much Bishop Benson Gathongo Kamau. I want to admit that this is my first time. He has been my friend for more than 10, 15, 20 years. But this is my first time to come to his sanctuary. I purpose to come. I do not want to preempt what lies ahead of him, for that matter. But I can tell you he's a man that we have actually done what we call background search. We have looked at his life from the time he got to know himself, where he came from, that place called Baringo where he was born, and we have collected a lot of data. So in the coming few days, on 20th of July 2025, God willing, you'll see what favor means to a servant of God. Amen. You'll see what favor means. And I'm telling you, this will be an event like any other. I have been to so many places. Of course, as he says, God has blessed me. Nimesoma soma kidogo, niko na degree kadhaa na diploma kadhaa. I'm also, by the way, I'm a preacher of the Word of God. If you go to my YouTube channel, and just like Dr. Paul Kibicho, PhD, QB, HSC, you'll be able to see what I have put there. I am also a gospel artist. Maybe with the blessings of the bishop, I can just sing one chorus. Gayore mwega, gayore monene, gayore motugi, amokera ngatho ciakwa. Aiya maithogona, magegania maku, ndacuthia ũmbi waku, ngona ũkaru waku, ngaigua gũkũgoca na gũgũtũrĩra. Gayore mwega, gayore monene, gayore motugi, amokera. Thank you very much. So let me say this as I conclude, and this is not the day for me to give a speech. Of course, I'm a good orator, and he knows that I'm a good orator. When it comes to oratory skills, I think I'm second to none. I'm equally favored by the Lord. God located me many, many years ago. But I can tell you, ladies and gentlemen, members of JCM, we normally say you do not know the value of something until you lose it. You may not know the kind of a gentleman you have by his grace, Bishop Benson Gathongo Kamau. Other initials will be following thereafter. But you have a wonderful servant of God, a man of tandem, a man of decorum, a man of charisma, a man of pragma, a man of stature, and a man of integrity, and a man with a mission. Amen. We thank God. I was so touched when I saw the ambulance here. There are so many things I have written, actually, you may not know. But I was with my neighbor there, who is the two neighbors seated there. I have actually put a lot of things here. We will be talking about them on that day. And I request His Grace the Bishop, please request your members of congregation to be seated quietly. It is not a 20-minute thing. It's maybe a 1.5 hour function. So we request you to be available that day. May God remember you. May God locate you. And may the favor of the Lord be upon you. Mrs. Bishop, may God bless you. Leaders, and of course, my friend there who sings. Nĩnyendete nyĩmbo ciaku mũno mũno ithe witũ. Ngai arokũrathima mũno. Wĩ wa mageganio nawe. Nawe Bishop ũini, we Ngai akũhete iheo nyingĩ. Our bishop is multifaceted. You know, he's a humorist, a word of preacher, He's a gospel artist. I'll be discussing others next week. Thank you for the favor. Amen. Let us appreciate Dr. Kibicho. Asante sana daktari. God bless you. Wow. He is a man of charisma. He's a man of Plagma and Plasma TV. Amen. You know, there is nothing good like being celebrated when you can see and speak about it. And the far that God has brought us, because in JCM I don't say the far that God has brought me. I normally use us, because we are not a church, we are a family. The far that God has brought us, we shall all celebrate together. Amen. Na koguo nĩngenete nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũharĩrĩirio, tondũ niĩ ndiaũĩ, ona ngĩcagũrwo ndioĩ, ona ndioĩ arĩa macagũranire. I just received a letter saying that we have been honored by Panorama. And so Dr. Kibicho, we are honored. Na gũkorwo twĩna lecturer mũgima haha, no igua nĩ HSC, QBE, GSC, CRE. Enyingĩ ndanacigweta ciothe haha, angĩcitambũrũkia haha rĩ, wetigana na ĩno yaku ya kĩhonoko weetheire. That I have a PhD. Na ti gũthoma nĩ kuga you can pull heavens down here. Amen. But we thank God. Na githĩ ti tha cia Ngai? That grace called favor. Amen. Ti wendo, ti hinya, ti ũgĩ wa mũndũ ũtũmaga maũndũ mamwe mamũkore nĩ tha cia Ngai. Rũgamai na wĩre ũcio ũngĩ. May that favor locate you. Mwĩre, may that grace called favor locate you. Mũinainie ĩingĩre, mwĩre, may that favor, may that grace called favor locate you in Jesus' name. Mwĩre, I am ready for you in your next level. Mwĩre, I can see a millionaire in you. I can see a business person in you. I can see a family deliverer in you. Mwĩre, I have faith in you. Mwĩre, walk in favor. Walk in favor. In Jesus' name. Mwambie kibali kiwe pamoja na wewe, na utaenda mbali. Soko mwĩre, ndirĩ na guoya wa kĩrĩa Ngai aragũtua. Watuĩka mbere yakwa, ndĩrĩaga na nganyua harĩ we. Mwĩre, niĩ ndirĩ na thĩna, tuo tene. Mwĩre, in fact tuĩka tha ici, kĩu Ngai arenda gũgũtua, niĩ ndirĩ na thĩna nakĩo. Amen. Rĩu coka ũmũrore ũmũrie, tondũ nĩwona nĩtwagĩcererwo nĩ ũndũ wa ambulance. Mwĩre ndĩ o mũndũ tawe. Mwĩre na nĩbataire kũrĩa o tarĩ ngo. Ũgacoka andũ acio ũkamahe gwĩtĩkĩrĩka, ũkamamenyagĩrĩra na wendo waku o tarĩ ngo. Favor is a shield. Praise the name of the Lord. When God favors you, you are no longer subjected into attacks. Favor nĩgiragia mũndũ okĩrĩrwo. Tondũ favor nĩyonanagia kũna kĩndũ kĩu enakĩo kiumĩte kũrĩ Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩndũ kĩu kiumĩte kũrĩ Ngai. Favor is a spiritual shield. Atĩ andũ acio Ngai amamenyagĩrĩra na wendo o tarĩ ngo yao. Because favor is a shield. Kĩrĩa gĩothe wagĩa gĩtiũragio ciũria, na gũtirĩ mũndũ ũcomplainaga nĩ agĩire kĩna, tondũ ũtugi wa Ngai ũtũraga ũgitagĩra mũndũ ũcio tarĩ ngo. Na ũngĩgaikara thĩ gũcirĩrwo ũtunywo kĩrĩa Ngai akũhete na njĩra ya gwĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ arehaga confusion thĩinĩ wa kambĩ ya acio maracira gũgũtunya. May God favor you and protect you like a shield. No. Luke chapter 1 verse 30. Luke chapter 1 verses 30. Njoroge ongere hau tone kurikia ndirarikia. Nake muraika akimwira atiri. Nake muraika akimwira atiri. Mariamu. Mariamu, tiga gwitigira. Don't be afraid. Nigukorwo Ngai niagugutanahira. Nigukorwo Ngai niagutanaheire. Niagutanaheire. Ya githungu yugaga atiriri, do not be afraid, for you have found favor in the sight of God. Amen. Favor yeheragiria mundu guoya. Nona gwitikirika ukwehagiriria guoya. Ona ukiragwo ni andu mwarite raini uguo kerwo guku ndungiandikwo kwanja mundu ndakora guku e matharau arora mundu uguo akaga guku na ndungioywo we urugamite raini ni ukamwira it's okay, I'm never afraid because favor located me. Umaga ukamera ni twaria ni na twaiguana atia na niguo mundu e makoro. Favor ni horeragia ndaimono. Mundu mwitikiriku uroragwo ni ndaimono uguo iga submit ikahorera. Praise the name of the Lord. Mutumia ũmwe athire muciĩ ũmwe wa itonga, akĩingĩra muciĩ wa itonga akĩrĩa nyama na akĩnyua thubu na akiuma. Oima hau nja andũ makĩmũria atĩrĩrĩ, Ngai wahota atĩa kũrĩa na kũnyua na mũciĩ ũcio nĩ wa mũhoi ngoma? Akĩmera, niĩ Ngai wakwa angĩathana ona ngoma nĩ ciĩnyihagia ikahe gĩa kũrĩa. Favor. Praise the name of the Lord. Ngai aromwĩtĩkĩria atĩ handũ hothe wathiĩ hena guoya ũkamera, I am never afraid, for I have found favor in the sight of the Lord. Psalms chapter 30 verse 5. Thaburi 30 muhari wa 5. Tondu marakara make no ma ihinda o inini, no utugi wake uikaranagia na mundu matuko mothe ma muoyo wake. Tondu marakara ma Ngai no manini, no utugi wa Ngai uturanagia na mundu matuko make mothe ma muturire wake. Ngai ri ni ariganagirwo ni marakara akaririkana gutuga mundu wake. Praise the name of the Lord. Amen. Tondu marakara make no mahinda inini, no utugi wake wikaranagia na mundu matuko mothe ma muoyo waku. When the grace of Lord has located you, that is a forever journey. Marakara make no mahinda inini, no atua gugutuga ni tene na tene. Reke ndimwire watua gutumura kanua mwana JCM iraga mwathani ndaguthaitha utugi waku wikaranagie hamwe nani. Amina. Praise the name of the Lord. Hau kianda he kaundu iga hega muno Njoroge. Mundu no arare akirira. Mundu no arare akirira toria amwanyu muraire mukirira. No gwakia akene. No gwakia utugi wa. May you receive favor to do that in Jesus name. Ni kuri andu monaga ingĩingĩra ndege thiĩ China, ingĩingĩra ndege thiĩ Japan, ingĩingĩra ndege thiĩ Dubai, biacara ĩrĩa niĩ hũraga ngagũra indo gũkũ Kenya na ndĩndehere umithio mũnene, ingiumagara hote kũgĩa hinya wa gũthiĩ na kũu kana ingĩtĩkĩrĩka thiĩ na kũu, maica makwa na ma biacara no macenjie. You want to give your life to Jesus Christ? Unataka kupatiana maisha yako kwa Yesu Kristo, na unasema ya kwamba mimi Yesu, kuanzia leo ningetaka jina langu lipatikane katika kitabu cha uzima wa milele. Unapoangalia chini kutoka juu mbinguni na unasema kwamba Mungu, mimi ningependa kubadilisha maisha yangu. Siku ya kiyama ikifika na kitabu cha hukumu kifunguliwe, najiuliza mimi nitakuwa wapi, na jina langu kama litapatikana. Siku ya kiyama Baba ikifika na kitabu cha hukumu kifunguliwe, najiuliza mimi nitakuwa wapi, na jina langu kama litapatikana. Nisamehe Baba, nimetenda mengi, okoa nafsi yangu niliyepotea, andika jina langu kwa kumbukumbu, na utakaposoma nisikosekane. Nisamehe Baba, nimetenda mengi, okoa nafsi yangu nisikose uzima, andika jina langu kwa kumbukumbu, na utakaposoma nisikosekane. Amen. Amen. Kanisa, ukiangalia vile Mungu anafanya, siinue mikono yako tu umpigie makofi kwa sababu ya kutenda mema. Angalia hawa watu wote kuanzia leo, they are being connected to the favor giver. Yeye ambaye hupatiana neema inayoitwa kukubalika. Ninawaombea tu kuanzia leo, Mungu asahau miaka, akumbuke muujiza. Ile miaka yote umetembelea katika dunia hii. And sometimes mtu anapookoka huwa unaangalia unaona ni kama kwamba hujafanya maisha yako justice. Na unaona isipokuwa ulirudi nyuma, ama ni kwa sababu hujawahi mkubali Yesu, unaona kama hiyo miaka ndio imecost ile huzuni uko nayo. Unaangalia maisha yako unaona hiyo uchungu yote imeletwa na siku ulizopoteza katika dunia hii. Tunataka tukuombee neema na kibali leo, ya kwamba chochote kilichokutatiza hakitakutatiza kesho. Chochote kilichokuzuia sasa umerudi. You have come back to God. May he give you a new chance. A chance to prove to him that you love him. A chance to serve him. Ngai arokuhe mweke ũngĩ na agwĩtĩkĩrie ũmũtungate. And that grace called favor will become your portion from today. Mahali hungeenda sasa utaenda. Mahali hungefika sasa utafika. Kile hungepata sasa utapata. Njaura merigo yore imeto neame o ere tomaga nemone gokugosha.